Tweo na rĩu reke tũroge mweko mwe tũthi nginya ndereti-inĩ itũ ona twina mwonjoria gũkũ studio mutumia wega tu nĩ wega mũno Purity nĩ gũkinya gũkũ. Thank you. Nĩtambũtĩra marĩtwa maku wega. Marĩtwa makwa nĩ Purity Wangui wa mũthuri wĩtagwo Ngirici. Ndaciarĩirwo itũra-inĩ rĩa Kĩamicĩrĩ thĩinĩ wa Gĩcũgũ na ngĩcoka aciari akwa tũgĩthiĩ nao magĩthiĩ Mwea. Koguo thiĩte thomeire thukuru Mwea Ngurubani Primary, ngacoka gathomera high school Karoti Girls, ngacoka ngiuma Karoti Girls, ndarĩkia cukuru college, ndacokire ngĩhikio nĩ mwanake ũmwe ũcio wĩtagwo Ngirici. Nawe wa Kirinyaga? Kabisa, ngĩcoka ngĩthiĩ Ndia. Literally njikarĩte Kirinyaga throughout my life na ndĩ Mũkirinyaga mũkinyanĩru. Na nĩkĩ tũtaragwo kĩaria na kĩrĩa? Leo kwanza reke njenjie. No asaidia. Njenja gĩthondo wa kukorwo ndigo no metropolitan. Nĩ ndwa kũrĩa njiarĩrwo kũrĩa ndiũrũrũkĩte. Koguo nĩ mbotaga kwa ciothe itukanĩrwe. Nĩ mbotaga kwa ciothe. Ciothe itukanĩrwe. Nĩ urutaga biacara rĩkũ na rĩkũ no wambĩrĩirie atĩ horo wa biacara? Ndambĩrĩirie biacara kuma ndĩ mwana. I mean ndĩ mwĩrĩtu wa 22 years ndarĩkia college. Na ngĩcoka nĩ ndacokire ndambika tukinyitana na mũthuri wakwa. Leo ningoragwo thĩinĩ wa kuoya tenders kuma ku ngathĩti, kuma ku county, kuma ku thirikari national government na ngabota ku supply na ngabota gucokanĩrĩria mbeca. Atumia tuigĩtwo gĩcunjĩ kĩa 30% kana gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana ya tenders hamwe na youth na andũ arĩa mena mawathe. No ona aya 70% matigararĩ ona atumia no to apply kana no tuhote kuona tender icio. No atumia hihi nĩ tũroya mĩeke ĩno tũhetwo ya kuoya tenders. Matibutha kuoya mĩeke ĩyo. Tondũ ũrĩa kũthiaga gũkoragwo nginya na wirani. Koguo mũtumia angĩthi ku apply tender tarĩu akuga nĩ arenda gũthondeka barabara. Agakorwo ndarabewa gĩtĩo kĩrĩa kĩrabewa mũndũ mũrũme agĩtia barabara. Ndaheo no gĩtĩo kĩu. Kũrĩa mawabici-inĩ. Tondũ nĩ gũkorwo kuna kache ya kuma tene atĩ mũtumia ndangĩbota maũndũ mingĩ manene, ndangĩbota maũndũ ma mbeca nyingĩ. No rĩu nĩkĩo tũkĩbewa 30% iyo no na atumia nĩ marenda nginya rĩu makorwo mena ũmenyo nginya gũthiĩ kũmenya kũrĩa mekũruta mbia. Tiga hihi arume gũtũira ũguo rĩ ithuĩ ta atumia rĩ nĩ twĩyumĩrĩtie wega kana no twĩyumĩrĩte nyita mũthoni handũ ha kuoya tender ya stationary rĩ thiĩ njoe tender ya bara nĩ twĩiguĩte ta atumia nĩ mageragia mũno ndingiuga especially ta Kirinyaga nĩ mageragia piũ tondũ nĩ atumia aruti wĩra. Koguo nĩ mathiaga kũrora tender icio no rĩmwe tender ta rĩu nwanyita tender ta barabara nĩ tender ya mbeca nyingĩ, tender ya kũthi gwaka ta irathi cia CDF nĩ tender ya mbeca nyingĩ. Koguo mũtumia agakorwo mũbinyĩkĩrĩru mwena ũcio akana tatarĩ na mbeca akabia na tete na mbeca no rĩmwe ona ena mbeca akaga tondũ ningĩ arume arĩa mara apply still nĩ mingĩ mũno. Nĩ ngwenda ũtũtware process ya tender maũndũ marĩa marabatarana tondũ nĩtona hihi atumia aingĩ maremetwo kwĩyumĩria kuoya tender hihi nĩ kwaga information. Ndĩka mwena wa Kirinyaga nĩ kũhana ũguo kwaga ũmenyo hihi kana kwaga. No nyende atumia makorwo makĩonua tarĩu mathomithwe tondũ mangĩthomithwo merwo atĩrĩrĩ ũngĩbingũra ngathĩti wone tender ũthiaga ũkagũra application form kũrĩa ĩragũrwo either in the ministry kana kwa DC kana maybe akwa nĩ cukuru ĩratenda tender igũragwo nĩ atumia kũringana na kũrĩa ciĩtĩtwe. Then wona wathiĩ wona wa apply nĩ ũgũshortlistwa. Mwa shortlistwa no ona rĩu mũtumia ũrona advantage tondũ nĩketha manye meet 30% ĩrĩa ĩtirwe. Koguo ũrona advantage na wona warĩkia kũbewa tender then rĩu nĩkuo ũgũthiĩ ũgĩre ũbote kuoya mbia ona invoice ona LPO ona service ya tender that is easier nĩ kubota kuthi bengi umabe makubembia niketho bote kuthi kuambia no ubote kuika wirosu wabewa. Aya Purity no tana ona tender yo niguo uthi wa apply utana mena gatheti-inĩ rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna kĩwe mwene utana apply tender. Tena process iyo ya kĩrĩa ũngĩkona tender wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo maratathi marĩkũ kana kĩ? Okay, no wagĩrĩirwo gũkorwo ona prove atĩ no ubote ta maratathi ma bengi no ubote ku mitende yo no ukorwo una referees makuonania atĩ no ubote kũndũ kũngĩ ũrutĩte wĩra mbere ĩyo na kũndũ waruta wĩra mũndũ nĩ ethaga ona mũndũ angĩka atĩa angĩkũnyita guoko agũtware ona kwani wabici. Koguo tiga experience
kana referees gutire kindu kingi urabatara ndurabatara kindu na mita mingi matithagia experience asa mendaga tu ukewirute umire ungiona no ubote ungiona mangi kucotirisi na wona ni ukubota ku supply ri but no ndu munene ba wena uthi go supply wena uthi go supply na kuliva matikona problem ya kuliva tiga horo wa 30% and asiri niko gorogwo na igina cia atumia tonaga women enterprise fund nitonaga ginya uwezo fund atumia ri nituroya mieke yo kweli atumia ni mageretia mangibota no kuringana na mbeca iria marabewa tari ungirora uwezo fund ri tari kirinyaga atumia 50 makabewa ngiri 50 ungikaza na ngiri imwe ukiga kibanda kia nyeni handu wonaga igana kibanda kia nyeni ndungithukumegana na ngiri na ungithukumegana ringi kugurira ndu una ciana ta ciakwa ithatu ndo gicigurira na riria ndo nauga mbeca icio ni nini nini ira marabewa na no mboe thirikari imongerere mbeca niketha mutumia bote kwiyambararia mutumia bote akora ni tenda teo akithi ku apply ona me mingi makathi magekate makathi makanyitanira niketha makabota kunyitana maka supply na makaribwambia na makona mbeca njega ingi matethia na itethi families yao aya wikindo gitagwo table banking kana mukanyitana ciama mukaigirira mbeca methene mugabangana kiretwo muno ni mutumia wa munini wa President William Ruto table banking ni rateithia atumia ni marahota kuyaka na table banking kana hihi agiona matio miekeo amingi matio miekeo tondu matana nyita chance ya kuthi kuthomithwa korwo ni kwagire na ona gikundi ya kuthiuruka kimathomithagia takirinya kwanza atumia makwa manyitanite ikundi nginya ikoragwo imwe ina atumia ngiri imwe koguo mangibota kuthi makiona gwari na atumia makirinyaga tondu kuna mithemba mingi ya urimiri kirinyaga kionde kina maundu mingi ma urimi especially ta horticulture atumia no mabote ona ku invest ta ku mena mbeca cia kithemba kiu na mangi investment mingi no mathukome mbeca nyingi ini kwa mundu message ni iroka kwa mundu rauga be mwega muthoni na mugeni waku ndenda kumuria atiriri niguo wone tenda no nginyo hakane tondu ni hinya muone kuona tenda utoikaine nego horo wa kuhakana na kumenyana we hi no umenyaga andu githi nije hi ni umenyanite na andu no ukiambiriria haha na gatia kwambiriria ukorwa na binya banini no kuringana na uria kubiana riu na thirikari no njerui kubakana te ndengiuga ni very pronounced uria ndengiuga ni atiriri mundu ni applyaga na wona apply tenda unge apply nyingi no ndungiaga kamwe tondu ubaro wa kubakana ntawathira thirire no te mwingi muno in kugumena ni atenda tondu ucio ni ubaro ni wa kuruta mbia cia kumubuko kubakana ni kwathira thirire rute kwingi tatene haya lero twena thimo hello Inoro TV hello Inoro TV muthoni ni kwega muno horo waku simo muso simo mudo smart muno thengio muno enda iminete atia aya thengio muno tenda ni kugatia tenda ni kugatiriri indo ire irendeka bandu no ne tariu institution isinene ta masukuruni ta thibitari ta county government national government andu ni mathiaga makanirira makugatiriri ni turenda irio ni turenda supply ya mabuku ni turenda supply ya turamu guku ndu kwenda nginya supply ya nyama kuna kundu kwenda supply ya mithemba mingi gutwara indo tenda ni we ukubewa rutha rwa gutwara indo kithoka alipa ini ko tenda ni kwetha rutha ru ni tenda ni kwetha rutha ru kuma go institution iria yetitie andu amangi korwo makienda gutwarirwo indo icio tenda cianagirirwo kuna ku wari horo wa gathiti ni kuna ku ungimenya horo wigi tenda kana korwo ndianirirwo riru ni ndikona wira jagirwo ni kumenya atia cianagirwo kundu kwingi tondu tenda ndi bakubita undu mwana kwandikwa tondu nginya thiku ici nginya kanithani kuunja ni kumakora manikite kimenyithia ko gathi ugithomaga nginya notice board ni bena bata wa kuthoma na nginya kuthikiriria matu tondu nginya ni cianagirwo na matu ikanirwo kanithani ikanirwo micemanio ni asibu ikanirwo kuria ikanirwo ona radio ni cianagirwo ini aya lero tuna James kuma Kirinyaga James horo wako leo batumori uko Kirinyaga bada ko na mola mugari na studio grere ana Pedro Geteta ro ramagete
Hello, ndira kuigua thie na mbere? Etinya ngamani tikari mandire hapi. Lema kama ni aja. Nwanyita kiuria kiu. James. James reke ndumucokerie. James video yakinya nitukamenya no ndirathi na mbere na gutethania na andu ku niketha video yagikinya twambe tube gitio aria me wathani-ini thaa ici tondu no mumeku na guti undu maundu aria tungika na muno mutungika thaa ici no ndirathi na mbere na gucemania kuma ta tene kurutanithia wira na andu na video yakinya na no tucemanie kuu. Haya, mkomodorori atirire Muthoni, does one have to go through the pre-qualification process before applying for a tender? Kana ino ginyogerere process yo ugire ya mbere ya ku qualify tender? Kuringana na kundu kuria metia institution yo etia ko sikoro na pre-qualification na ko na sikoro kwa nandu main listed ambo wamba ko kathi ukuga ndege kundikena ndi mundu ngania ndi na kambuni eno na no nyende kumusupplyaga riu mukandikwa list vendira tenda ikandirwa andu ni mathiaga kundu kumwe gukoragwo kuna pre-qualification ile ikoragwo ciandikitwo riu andu makakorwo main listed then riu kuma bau magoka magekatia muka apply tender riu mundu ria kia wandu mundu ria be watendeo akaruta wira ko mundu roga ati wariririe horo wa ku register kabuni ya tender runie ndirenda gu supply ga tender jagiro ku register kabuni ya tia na nikina kidira fatara na jagiro ni kumita atia haswa ni godathi ku apply tender matikajiri ko kimitete ona urenda tukawira gu supply bau bena pata muno na bau ni ba tondu andu amara wandi tender number 1 mo kama akiona kabuni ni yakwa waka barabara na akiwa ni kumatwarira nyanya ni bau ni ba tigana view ko gune kwendeka gatiriri ukiregister kabuni yaku ukamenya kiria ugutwara ukamenya kiria urenda ku deal nakyo akoro ni specialized ni kindu kiria kyo in particular aya ru mundu ku register kabuni urafatara kinake ko mundu urabatara gukora na company urabatara gukora muandu andu eri at least that is the minimum na company secretary ni mugaso no ube wakiria ku register kana akoro no ubote ku register we wiki thuko isi ndio kana huduma center ni register company no uthi huduma center uthi apply mambe makurorere kana company retwa ni dina andu mangi kana no weo macokeru wona makubetukiria ritwa ri toko okire ba maribi mathirikari ucokeru ustuike ukoro na company registered komodoro gati jitagwo Nyambura nigeretie muno guthatera mashukuru ministries ine ona guthie ministry dathire ya revolution ati kirugio tenda geretie muno na dire dona de muruto na dire dadiko Kenya igeka atia niguo thi gusirarona ni karite hida iri muno atari ona tenda aturaga applyaga wehi waikari hida ri kana ati ugikabia tenda yaku ya mbere ndingikambia tenda yakwa mbere ndambirie gu supply kuma ndarikia college kogo ni yari narua hau ndio gutari na ndu mingi tondu ni tene uri ni hai arathi uru kan kwi mahitia ugika ukiapply tenda niki kingituma wage kuheo tenda tondu no ukoro ukiapply mbesa nyingi na statement ile ora provide itirona ni no urute wira tosu nikyo ndiruga ati no nginya approve kauga ga kutwara ri gakorwe kebo approve ga committee kaundu kau urenda gwika ri gakorwe kebo aya ko mundu urauga ati mundu amenyaga ati atenda ni yauma na inatoka mwezi gani mundu amenyaga ati kana ni huragirwo thimu umenyaga ati ni yauma yaku ure kuthiaga ona wathurwa namba ciaku ibau nime ukuburira thimu kana ni kundu kumwe tondu ka institution nene mandika ngathiti ni makuga ngania ni ashotiristiro ngania ni mo marathurirwo company fulani niyo igutwara kiria kirendeka Dona Eric Mwangi kuma konyu mathira kiuga ati maita maige wonaga atumia nio meimaga hinya makauga mawira maige ni marume no purity ni kioniriria kiega atatumia mena kamweke ona kumudiroga ati Wagoi Girishi ni damukeithia muriega no akuma kura Kirinyaga tunakuamini kama mama wa Kirinyaga
Purity nikyo niria kega atumia no mathina mbere na kugura biashara ukirikiria ri biashara yaku ya tena nikoretwo na mathina maingi hihi niguo tumenye tukigerera biashara ria ri tugacemania na mathina tamariku ni challenges iriku cemanite namo na muno irio cemanite namo nacio tondu wi mutumia muno challenge ira ikoragwo kuwe ni wona wambiriria rimwe tubesa ni tuceragirwo na no kwari huku na no kwari ka kobete riu no nginya kore na plan B na ninge ona na akora kuma guticeragirwo muno koguo na kambuni irathie menya ni ketha makoro makwirite tukuriba na ibinda rigano ukorwo withimite ukimenya kana ni ukubota gwikata go supply undu uria ungi wagiriro ni gwikari ukithi ku apply tender ni gukoragwa na Kenya thingima atumia makwa disadvantage tondu rimwe ni ukuingira bandu ukora kuna mundu aenda kindu kingi mbere ya kubete tendeo na to kindu ya corruption na kuna kiangithia kwende tondu kuthakara tikiri uru tio timahetia uru temabiti ate maku riu kogu wona wanyitana na bandu tabawe no nginya menye bare okuyaria wona akinya to nginya uthiwetikanira maundu mau tondu andu mundu ungikimwonia uria biana ri ndangitinda gikugia undu uria ungi no usemanie na challenges singe cia kindu ni wabeanire bei ino ndara bei ni ambata ya haisire riu by the time marakube bei ni yakire atia ya haisire riu bau bakora na kathina ro mundu kagatia rimu no uthino renegotiate namo ne metekagira gokundu mangitikira no vitamin mbere ya o apply te tendai undu ungi very important nguriganirwe ni wagiriro ni gwikira ka percentage kauga gwikata tondu gutikire bende indo ingikiska iroketi na 100% ukongerera banini iguru niketha mangisera ukubete ndai ukabota kumit difference iyo na hii base ga kuongerera ugakiria kiu kiiguru ungikiga munyakari batina uru aya ni undu uri kungitwira muno ri no turore horo wigi ni turore horo wigi tenda ko atumia matararo horo wigi tenda na ume biashara ini ungimahe encouragement iriko kana nikigo kiriko gya gutuma mathina mbere na biashara ungimera ndingimera atiriri menyitio bau mathirire ala me biashara ni na magarie muno committee target ira mabeanire niketha mabote ku uplift na kubeana kuonania ati mutumia no abote na mwana matambiririe ni magerie muno akwa ni kuingira ikundi ni makobe mbia akwa ni kuthita bengi mundu akorwa isi gociani secured loans ungikorwa una mundu angithi akurugamirire ri ukathi kugu kaboya tubesa na ugakorwa wibangite ati mbesa ile nduna twara nyumba ithikariwe waitwara kuria wira ni kuria kovere urute nacio thengio muno na nigo ka udutege kirinyaga karibu no ubote kwaria no ubote asante sana ucio auma mugeni witu wa Ngui wa Ngirici ni akora keri horo wigi tenda na muno augatumia no tuhote tutige kwira ikara mitambo-ini Inooro TV wakora ya negucoka na mohoro mangi maingi.